kwarĩrĩria igemaine na honge itiganĩte cia KIIDINI MATONGORETIO nĩ abatĩri a kanitha wa gatoreki nĩmareganĩte na njĩra nene itua rĩa thirikari rĩa kũgereka KABIRU UDINI na makilia makanitha-inĩ na makiaria mbere ya kamiti ya mwanya ya Senate na iria irathuthuria iko iria ithiĩte na mbere kũhanĩka kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Shakahola mataririe ati undu uyu waya gukungio UTETI na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ Kariuki wa Nduati aratariria. Rĩrĩ thirikari ĩrĩ hinya-inĩ rĩa kũgathĩka mĩkana ya kũrũnga ndini itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ũrũmwe wa ikundi itiganĩte na makĩria cia KIIDINI arĩ hamwe na kĩama kĩa NCCK, UK, KCCB hamwe na ndini ya kĩhĩndĩ nĩmareganĩte na itanya rĩa thirikari rĩa gwĩkĩra mĩkana kũrĩ nyũmba cia ihoero kũrũmĩrĩra njũragano cia Shakahola. It is our considered opinion that regulating churches is discriminatory and tends towards singling out specific religions or faith formation. This runs contrary to Article 27 of the Constitution of Kenya and protects equality and freedom. Makiheana mĩhiano na itũmi ikinyi cia itanya rĩrĩ rĩa gũthararia wĩyathi wa ũdini nĩmendekithĩtie gũtigithio gwa itanya rĩrĩ nĩ thirikari. It is important to note that governments elsewhere have tried to regulate the churches. The same has had disastrous consequences. Imwe cia itũmi iria maheanĩte nĩ hamwe na atĩ thirikari yaya kwenderera dini imwe gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Given that majority of the Kenyans subscribe to one religion or the other, the regulator is bound to be a member of a particular religion. This means that eventually a member of one religion will dictate the activities of another religion. Ikundi ici nĩciugĩte atĩ dini nĩ ĩrĩ mĩtugo na mĩgendere yayo ya maũndũ, ũndũ ũrĩa ũkũrehe ihĩngĩca na makĩria watho-inĩ ũyũ na ũrĩa ũtanyĩtwo kũramatwo nĩ thirikari. Most, if not all, of the religious organizations subscribe to a specific mode of administration and organization vastly different from the others, mostly because they are heavily informed by their religious beliefs and tenets. This means that it will be very difficult to come up with a common regulation that aligns with all the religious organization practices. Nĩmongereire na kuga atĩ ũteti waya kũingĩria ũndũ-inĩ ũyũ na kũimana na kĩhoto kĩa wĩyathi wa mũndũ kwĩhoera ũrĩa angĩenda. Towards regulation of religious organization in Kenya will open up the different religions to manipulation by different groups, especially politicians, who will likely attempt to control the activities of the various religions to fit their interests. Magĩtemania mendekithia mao mbere ya kamiti ya Senate, ikundi ici nĩciendekithĩtie ũthuthuria bara nginya ũgũtabanio igũrũ rĩgiĩ njũragano cia Shakahola, makiuga kwaya gũkorwo na njama ihithanĩtio. We ask the government to come out clearly and state whether there were no non-religious actors in the massacre and whether the killings were only for religious reasons. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩyambĩkĩte mũbango wa gũthũrima makanitha. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor THURIKALI agĩtĩtithĩria atĩ thirikari ndĩracoka na thutha ũndũ-inĩ ũyũ. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩa kuoneka Kariuki wa Nduati. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Nduati nĩ ũndũ